nĩ ngatho nyingĩ mũno ona ithuĩ rĩngĩ nĩ tũthiaga ũguo tũgacaria kũrĩa tũkũ debrief tondũ SMS iria tũthomaga nĩ cikinya handũ kaigua nĩ ũkwenda nawe gũthiĩ handũ debrief tũkoretwo tũtekũiguana na mũthuri ararehire tũhiũ tũtatũ nyũmba twa njora rĩu ndĩraigua ta ingĩmũtheca mbere athecete na ũndũ ũcio nĩ ũrathĩnia mũno njĩtagwo Mara ucio ũngĩ akauga I feel alone firstborn at home 50 years old a 50-year-old lady pressure to sort home issues from everyone but sina wa kuambia issues zangu I'm tired I'm tired uyo ũngĩ akauga thank you very much for the show watching you my husband has just left but rimwe njiguaga ta ingĩmwĩkĩra kĩndũ cai-inĩ akue anjeherere he's very condescending keeps talking keeps bringing me down nĩanjĩrire ndige wĩra I'm an MBA an MBA holder nĩanjĩrire ndige wĩra he provides for everything we have good life but he's a very demeaning man what can I do I'm at the verge of breaking wow no igua maundu mau ni maingi muno ena haro ici tucitaga GBV gender based violence na ni tucokete tukongerera sexual and gender based violence ni tondu ungenda kunina njenga huthira mwiri wakwa uru kana ri muthuri kari mutumia kana agakugurira indo icio ciothe urenda gacoka agakwira nani hindi ria ndiriendaga mwiri ucio kaureha hiyo tumitaga sexual and gender based violence tondu wehe kirio tari ni ndirakuhe ndo yu ni kwaria na riria ndirenda ndo yu ni kunjira njiterere ke tutuike andu tuthie tutuika andu no heke hokere engiuga ndagukira macio mothe utiro ndirenda hari karo hau ona aria matiganaga angiuka kurora ciana njenga ni we uria Ngai amumbite no augaga haki yangu bado and ya cooperate na nego cooperate mura cooperate Ngai ni amumbirie undu ungi uyu mundu nake wa kuoya hiyo ithatu ri niki onete onake ona tokoro okete ni tuhiyo tutatu tuge muno arauga ati tukoretwo tutekũiguana na mũthuri ararehire tũhiũ tũtatũ nyũmba twa njora rĩu ndĩraigua ta ngũmũtheca mbere na ũyũ ri ni areka wega ni kwaria tondu nyũmba nyingĩ nĩguo makoma hana mũthuri na mũtumia mambĩrĩria gũcemana na arĩko nĩ megũtũigua ndagĩtarĩ tondu inyuĩ mũkaga gũtuma andũ mũno magũthanĩte makaherania kũrĩa rĩu borithi marĩkia kuona ũrĩa meka ona ciana ikero ihenanie brakai mundu akauganga ni arumirwo niki no ni ngudi uguthirwo ni wega tumenye wambiririe kuigua tongika mundu uri ungi uru na nini ngumwariria ndimwendete akorwo ni ũratinda ũkĩigua ni ukwenda gwika muthuri waku kana mutumia waku amba wehere no mwana ukiuma gwake na iguo guo niguo mutura hau tugacoka tukamukora kumukwirĩire ku ndingiuma gwakwa na ni uramenya he handu marakara njuge ringi wendo ucio tuga ni wendo ungituika rage nona uria muruthi ungikuona kuria National Park ya Nairobi kana kuria Masai Mara uria igutengeragira uguo ni koragwo ikenda gugutigia niguo ndirenda ndimwire tata twira na mundu murakaru hinya muingi muno niguo ndagitari very true hinya muingi muno wendo ni ugarurukaga ngero eni ona ugatuika rumena rurikiru muno ugatuika uthu kende witi uthu equal measure eni uria mundu akwendete akumena guo exactly tondu ni energy arapampite haha na kio mundu era gutiga guthii wholesale thie kiritio ati thiotigetie witigerie tondu ru hau uguo onaga atiri ni njenga kiuma gatainde mucamorete uguo kimuhurira kike ni rona kinya kirato kinya thiruari ya thiini ni nie mundu rume ucio na ndari thoni ndairu kobe acoke athikuoya ewe mundu urari uguo reciria ti murakaru ucio no akogera ngero ngora maka eko no women council na ni ho ndirakwira atiriri ati women council
eka ngiro ai korwo no ati kai mathina maya mothe tuonete guku ri ukuona Josefu makiuga muthuri ni Jesu one Timothy ati muthuri ni Jesu aria mauga wega muthuri ni Jesu ni atumia ndigwa kana atumia aria magikaraga mathari na thuri aria moi Jesu ni muthuri mwega no ti ati wewe na muthuri waku ugwetagio ngi hau ugage ni Jesu uyu kamuiga haria kando nikio turauga kanitha-ini turaririria maundu matararagio tene tondu riu njenga uria kwahanaga tene ri wathia gwa tata wanyu ugathi gwa shushu wanyu niguo ukaheo mataro na maheanaga mataro by the way matiari uru maheanaga mataro kuringana na experience tondu nawe haha ukinyite njengari ni uraimagine weka mwana kanini tanake atwina haha uria wahanaga ikiro icio ciothe cia muturire ri taru kwi hindi tung'ang'anaga na my brother muno arora kairitu gake uria gegathaka akaigwa ni kamwira dad I'm going I might be late akainaina iromo no umenye stage iria mari ni iria itagwo young adulthood either you get attached to someone kana you risk to be single for the rest of your life koguo hau niho twagirwo kumeteithia ku date no no na brother aku ni ageria go protect no arageria ku protect na njira abotige ka protect na njira yagireire ni tondu ngoragwo no ni ati ungiagika ciana ici no wereke ngwire ungioya rume uro ramwikira guoya mwagirwo ni guikara no tigwe korwo gimara na ona ti uguo na kumwikira guoya karai thi umutaririe wega ni wangenia muno ni kuga amygdala na hippocampus ati pati ya tombo iria ikiragwo guoya kana mawigwi ikoragwo inyitanite na iria ikiraga ntaga thito ni kanyungu ga kuigo ho koguo hindi iria uranjariria na nduranjikira guoya memory yo ni ndirekira na hindi iria waguthukira wanjaririo negenete wikite tondu niguo nyonaga andu magika anireire ekite ati niguo uraigua ndui kindu wiguaga tombo ucio ni hindi uraika atia riu koguo ndirikuonaga ngaigua guoya ta aria maugaga ati nyingiraga uguo ciana ciakwa ni cio ni ndiendaga kurangarango ngingira uguo orire othe ni morire katare nyamu yo thukio urorere eni na mama kehita ndikarumana ta mami ndikahurana ta baba reke magurane magacokera atia ni nyamu yo ndagitari aria hippocampus igaga wega na nikio iguaga ankisi mankidu ati no guona no gwika he kiuria unjuririe ati we wa ngorari wi ndito ihurari ati wi na thinari taru ithu ni tuthia counseling na ni tuthia kigita gosu nie mathina mako maingi ni mabesa bakwaria ya majenga tarugithe ndire na event ndira haria kiria nona na ungendora ni ndirahoya itekuigua thoni ndina event ndinayo haria Thika Green Resort riu ndirarora ngona kundu kunu ni kwa iguru ni uthiite ku noyo ndirarora ngona marende hotorire haha no nginya launch it ino ndiramita P2F pain to fruitfulness mental health talk show riu nderora ndirenda hau hena ka green no getha andu makiuma hau na twaritie maundu maritu mone o ka green mathiete o wega no ni mbeca nderora kamuko ka wambuire na mbeca iria heago haria Nazarene ri no ko gatingire mental health kari kugakwa akenge kwira uria nie njikaga nie kande thoni ndona andu aya ndiraugite ngwenda 100 nio megukari ndona haha matino kari thia o mukawa tukane negotiate ngaria nao wega taru ndimoyo the ku nginya accountant waku ni ndĩronire akĩnjĩra nĩ kwenda ũkage nĩ nguona inoro warĩria andũ aya akwa nĩ ndĩrona ngona mwathani no ũroka no anyita atingĩkorwo na mbirũ haha handũ ngoka ndĩmĩke balance ndakwĩra thĩna wakwa thaa ici ũkũĩ mbeca nĩ nyendaga gwaka njenga ndanauga mũciĩ wa andũ acio ndĩrakwĩra ehera aria me hakuhĩ rĩngĩ harĩa ndĩ ũka harĩa ndĩ koma thikũ ĩmwe igĩrĩ ũkĩaragĩrio nĩ kansela hau ũcoke gwaku wĩkĩ we mugima ona inyu arume no amenya ni tondu mutoi ithe mundu ndarakaraga kauma njenga taru gwe na estate ta kuria ikaraga gutari kindu kingi kutengeria na hau kara mundu agutunye thimu endo thia o kahora no ikiria wikaga uguo igua ndagitari akiuga mathina maitu mothe ma meciria maikaraga mwiri uyu na exercise yothe nginya guthii kuna maguru uthiaga ukiugaga 1 2 1 2 ndendo tuone tutihana nyamu ithia na maneka hingicanirwo riu ona no hingicanirwo uguo guthubara ni nyamu no guthubara uguo rathi 1 2 1 2 ndagitari no akwire thiini wa tumbo tondu aya guti kindu matathomaga igua ni mathia guthomo nao
ithiaga ikagia na balancing ukeyuria indauma nyumba gwakwa ndakarite uguo niki ugicoka wi sawa na watumia tondu ni akuhuthira iyo hippocampus muno gukira arume akona tari gwituretwo no menye we no wathi na wahorera wa is out ona ugiuka na kanyama ugiuka na mugate na ti gwitua ni mutumia akorora gogu mundu wikigiciragia ni mukigu muno nona riu auma handa karire athietio na ngumuititie nginya mbeca ndari aruta kumugate na ingiona ni gukomba wa kumba tondu renda thoni na ndwenda gutuika ndunahota ku provide kana waithi na gathimu wamenya kenjaririe njenga tanjikiria ngirigi kwa hiyo ni mutiuga ni gukomba tanjikiria ngirigi na guti kindu kimuteithagia ta kiu arume that confidence no ithui twambagiria rugano riu no wamenya ithe wa Kamau nia thikũ ici nĩ arituhire gwathire ũngĩhota kũndeithia ni no ngene o ũrĩa ũrĩndeithia no inyuĩ mugaga he ngirigiri nĩ ũrawe gũcota koguo we wĩtĩtio nĩ ndagĩtarĩ njenga ngirigiri hau nĩ ũkũmuma ũmũneaga wĩ nacio na nĩkĩo tũrauga arũme kana ũkĩrĩkiuma mũhuko good koguo ni tuoka tũtũrĩni twatĩrĩrĩ woka ũguo woka ndua ndirĩ kĩndũ njũĩ gĩaku tiga kĩrĩa ũkũnjĩra na wanjira ndiagirwo ni gukujaji noguo wanjira njagirwo ni kuhuthira kindu gitagwo empathy ona ingiuka ngwire ni gwakwa ndire imagine kwina nyoka iguru ndite njururite ku ndiagirwo ni gukuhuthia ngwire gutire kindu njagirwo ni kurora meciria mau wina muri maku affect atia nugetha ukinye haha ndi na kiria twikaga ni guthikiriria muno ungithi kwa njenga twarora ini nake ri niho ngikora raini ndaihu ni gwake gwakwa ndũngĩkora ndaihu niki tondu guikara nawe na niĩ ndimenaga ndiri na haraka ithaa rĩu twĩragwo 40 ũngĩthiĩ rũraya 40 to 45 minutes na nĩkĩo nyonaga kũu mũndũ atũraga therapy mĩaka nginya 5 6 nginya 10 no gũkũ gwitũ Afrika rĩ ũrarora mũndũ ũyũ nginya tondũ nũ ũrerĩhĩra nũ ũrenjicot ukarora atiriri egũtinda ũkĩte maita maigana na gathĩna gaka aragerera nĩ ũkwenda gũkahinyia na tondu ni twambirwo ithu mundu muiru kwaragia ni turi andu akwaraniria by the way miario niyo yagite thaici guikara nawe nugetha ukiuma hau nyone ni wahucuka fiu taria ndagia couples need ko na kiria na haraka ona ni njugaga wandehe couple ndukambe kuni andu angi haha na haha no ngihota marehe haria muico nugetha ndikie na ona ndenda guikara hau ti mundu kuga ni igitwo raini no uyu ni guka ni headache tutawa niki haraka no one ni okire muno akakorwo ndaikwenda guikara nake taru tondu ni turauga ati andu magetho nini ndagitari mirimu iro rehagirwo iti mingi muno turenda tweherie andu gwiciria ati thina wa meciria ati nduhana thina uri ungi ni ndwari teri ingi na taru we nuona mwatheka ni undu wa mbeca ni tondu ni tuhanaine na inyuĩ tuhanaine na inyuĩ ni riri oguo uronwo haha TV-inĩ noguo wetagwo maharambe noguo rehagirwo ciana uthomithie taru kuria thika meciragia ni taheagwo mbeca ni CDF ona tau ndiraigua urugwita twana itanahota gutwara cukuru koguo nayo wono wetagwo maigana njenga maingi muno niguo mbeca icio cia kuheana uraheo nuwe ucineje cikeni exactly taira ndonire mundu anjikiria na timuwe ndona anjikiria card you are the guest of honor exactly ni ndina ithatu hau brother that's the guest of honor kuma mene ndenda tuikirie na aru acia nawe ungiaga riri ngwire nugetha tuke haha ungiaga kwitikira uri ohana na hinya waku hari ukinyite ugutura ugaga thutha mutheri njenga we tugikororaga uguo naya turaririria ukahotomwo ni kindu twitaga burnout ugacoka ukahotomwo ni no anxiety tondu uraikara ukiugaga kai uria ni anjikeirie uria ni anjititie uria nyandite horera ugeka uria wahota uria waremwo tigana naguo maciria achika jabaina ejo hekiurio ukuigeire ndagitari tamuhie tutanaikiria utusamaraicire maundu ma niguo riri njenga uinvite andu kaundu karia uiguaga kanige kugwetwo hari na mwakenya ha ni clinical depression nigo tutike clinical depression anxiety disorder bipolar disorder dementia
Yes. Yes. Attention deficit hyperactivity disorder tuenedwe ego metaka Schizophrenia. your obsessive compulsive disorder, post traumatic stress disorder ni nyingi ni hali aloko ile to mental illness na ni nyingi muno burnout watu ira gucia tukwa tihoro wigi panic attack. Yes. Yes. Hihi maundu maya niguo haha turiga nĩndĩithie harĩ maũndũ maya ũkutukua nĩ treatment ũndũ nĩ hihi nĩ chronic ũndũ nĩ wabatara medical diagnosis ũndũ hihi nĩ wabatara lab ĩyo mũragweta kana imaging ningĩ nĩ ũrĩ summarize rĩrĩ andũ arĩa njenga maranyuire thumu ũyũ rĩ tondũ nĩ gũtura nĩkĩ kĩramoragire rĩ mũndũ watigwo ũronaga rĩu ndakona rĩngĩ rĩ mental health yake kuhana ate imundu riu to ucio ati ni ta ndiritu kana njenga aronire showe nyatwikire mutumumu nondu wa njohio imundu urakwiriirwo arume acio atumia ao matigu ciana iria ciatigwo hari maundu ma mothe tutanikiria ri tacukie giki tuna andu njenga toria ndagitari kana guikara ukihiukaga nda kana ucio no murimo wa meciria kushtuka kila saa Mary anatwirora kuma isanet or something. Mary ni kiuria kiega muno twabe tucoke thutha hanini he kindu gitagwo the brain gut pathway na yugaga ati especially hakiri na nda ikoragwo ihiana uguo as a matter of fact hormone iria tumaga utheke ukene guku most of it yumaga nda igathi hakiri-inĩ the serotonin the 5-HT na kiria yikaga ni ati angikorwo mundu uyu ena anxiety mundu ni aramaka he kaundu karamugia mundu uyu ena gathina ka meciria na Mary aga gucunga ri ni ekwanjia kugia na tumathina tukurumirira ironda ici nyingi urona cianda ni stress gastritis agakorwo mundu uyu ni ndo aikana haho ikara ke producer acid mundu uyu gakoraga even ni aranjia gukorwo kurungurirwo ndakuhuhita ndarahota kuria angiikara na turonda tu long term ni urona magiko endoscopy akorwo na cancer ya nda gastric carcinoma ni undu wa ukorwo atuire ta thia okuhauka na anxiety ni kindu kiega tugiria horo wa clinical just anxiety ri ona wira-inĩ gwaku ri you need that neurodivergence ni ukunidi mundu wa guikara na anxiety I get home things done that's you the aika kwaja niega muno as in reading todo dikita report tugwikate kabuni guthiate you need those people to read na you need andu aya matamakaga are they not toxic? No, they are not. They are good. They are good. You need neurodivergence. Wikara that's you no gukuhura kuhu. Ini. Wakuhia yange niguo move kuri andu maikaraga thi ona kugucio we ndaramaka muthenya utukeke no agucio ni uyu ri Akagucio. No takabati kuha uri utarathika kandi mukuhe inyuothe most good readers matikuhaga uri urathika makuhaga uri utarathika ona mamu wanyu akikuhura ri It's true. akuhuraga riria uhite ni thani maito mugure no ndimwire hare kariua 99% ya nahura to ni aturumagia ri ni ndehiko ohititie ninyo na tatu ahura guo ungikona ugikuhwo muno ungikona yes they know very well so you need those na hahwe ori ingituika pathological ikare ri ni were muhe pressure ni were muhe sukari to what you do waikara na haho na wa makari what the body does ikataga off pain tawiguaga mundu akwirirwo ni muthuri ciana ni inyuire ciana cingatirwo cithire no akiroke moria especially atumia ingi magwa ni ndire stress ni ejikaraga uguo tondu when you get that under stress your body ni shataga off memory athie kihinga valve nikio kana gwa mundu arakara karinga metha kauna guoko aramenyagera hinda unire guoko ria cietagwo boxers fracture tondu aringire handu hakuringa ruthingo ugwa ringire na kara gaka kaunika haha icio tiate ni gwitua warakara pain goes immunity goes memory goes na mundu anagera traumatic case ri takuraga mundu gan I don't know what happened Exactly. todo nentura agicokagira aturaga ta mundu acokera ni wari ndigitari augire PTSD that trauma ni kumurumirira to ni ekire kiundu so no nginya andu mamenyerere ndiguthakie njenga imutuketiri uria wetiru ahoe handu ahoe arangite thi akihaica iguru wa metha awithire reka 45 Kuriganira.
akihoya agicoka agithwa metha ri agitahika na kihona etiguo indahoniria neti twahoire irio riu no menya uhoire irio ndeka 45 wacoka atahika rio na menye na rikira iguru wa metha ndirakwira ungithii uthikiririe kumwe andu mahoyaga uria wirekererie Ngai niguo ngimenya uge umuthi rathi wika uchunguzi na ngijeka mahunjagia kwanja ta kuria matura-ini ndui ringi andu maikara makiharanaga kuu itura-ini riu kona mundu ungimuona na guku andu ona moka mecirithiirie kanitha to meciragia ni andu abata muno mundu ucio na mental disorder riu ri iyo ni uhoro uguo tukugaga emotional intelligence na social intelligence ni uguciaririria ndwagiriirwo ni gukorwo nona andu aingi aria meyui na ndagitari to uyu nawe tiga ni kwaga mbeca ni hinya muno gitihia mundu uri ungi labo ciandike emotional intelligence na social intelligence very important ciandika ni kwaja itari mbeca ingitukera handu njigua chips ikidunga ni ringa nguiro hati no ni na mbeca ndigwa ko